Gũkoretwo na mũhuhu wa atĩ MCA mbunge-inĩ ya Kiambu matianyitĩtwo ũgeni mũcemanio-inĩ ũcio wa Azimio na ũrĩa watabanĩirio Thika kiumia kĩhetũku na atĩ matiekinyirie, ũndũ ũrĩa gĩkundi kĩmwe kĩa MCA aya mareganĩte naguo na kuga ũcio no mũhuhu wa gũtambia rũmena. Ithuĩ twĩ ta atongoria a Kiambu, ithuothe nĩ twetĩtwo ona tũkainvaitwo na tũgatĩĩka mũno tondũ nĩ twainvaitĩtwo mũcemanio ũcio, na nĩ tũĩ nĩ kũrĩ andũ marathiũrũrũka makiugaga atĩ atongoria a Kiambu matietĩtwo. Ithuĩ nĩ twetĩtwo na tũkĩheo gĩtĩo kĩnene mũno, onokorwo hihi rĩngĩ tũtiaririe mĩcemanio ĩyo, nĩ twarĩ kuo na tũkiuga tondũ mũgeni nĩwe ũgĩũkaga na ũhoro, tũkĩigue ũrĩa ageni marakiuga, tũtikae gũgĩtahia ndeto. Kũringana nao, makĩria ma MCA 60 nĩo mekinyĩtie mũcemanio-inĩ ũcio na ũrĩa watongoretio nĩ mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga. Tũrenda andũ mekũrehe ũrũmwe hamwe, na koguo andũ acio marathiũrũrũka makiugaga atĩ atongoria a Kiambu matitĩĩkĩte ona matingĩrwo mũcemanio wĩkuo, reke tũmere ithuĩ twĩ ta MCA nĩ twarĩ more than 60 kũrĩa ũguo, nĩ ũrĩa hihi rĩngĩ tũtakĩheirwo kanya ga gũkĩrũgama na gũkĩgweta marĩtwa. Ningĩ maugĩte arĩa maratambia ndeto icio no andũ a kũgayũkania na gũcambicũra ũrũmwe gatagatĩ kao na ngavana wa Kiambu James Nyoro, na hatirĩ hĩndĩ megwĩtĩkĩra kũgayũkanio. Ta rĩu kwĩ aspirant ũmwe arauga atĩ nĩoete ma MCA othe, aspirant ũmwe wa ngavana nĩoete ma MCA othe nĩwe araruta wĩra nake. Niĩ ngwĩre ũcio na ndimũiguĩte agĩũka gwĩta MCA gũkũ akĩmera nĩ marathiĩ kũruta wĩra, tondũ MCA aya me thutha wa ndagĩtarĩ Nyoro na nĩ tũraruta wĩra hamwe. Makĩaria marĩ mbunge-inĩ ya Kiambu nĩ mathing'ĩrĩirie ateti gũthingatithia thayũ na kũhe atongoria arĩa marĩ itĩ-inĩ kamweke ga kũrĩkia wĩra wao. Twĩna kahinda kanini mũno tũtigĩtie, twenda kũ wind up at least tũtige ka legacy, tũtikũmahe nabathi tondũ siasa cia haro nĩ tũtigĩte, gũtirĩ Kiambu gũtirĩ na haro, twenda kũrĩkĩrĩria wega na Dr. Nyoro, we are behind you na ithuĩ twĩ sawa. Nĩ ũndũ ũkĩte o rĩrĩ kambĩini cia ũteti wa gĩthurano tũrorete inyitithĩtio thing'a. Kameme TV ngĩthiĩ na mbere na gũkũguũrĩria marĩa maregariũra kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Wanjikũ wa Wanjikũ. Twende pamoja. Inua bango juu.